na mucemanio ta mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa mathomeire ũwakiri Kenya na arĩa makoretwo magĩtũma gũthiĩ magoti-inĩ gũtetera constitution itũ ĩrĩa twarugũririe mwaka wa 2010 na aya othe mũrona thutha wakwa nĩ mawakiri na mũndũ othe haha nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie atĩ harĩa tũgerete thaa ici tũngĩthiĩ ũguo harĩa kabere nĩ tũkuona thĩna na mbeũ njĩthĩ nĩ yeroretwo igũrũ. Nĩ mũramenya nginya hĩndĩ ya finance bill mbeũ njĩthĩ nĩmo marambĩrĩirie inegene rĩrĩa rĩrarĩ kuo rĩrĩa rĩratũmire thirikari ĩteanĩrie finance bill ya mwaka ũcio ũrahĩtũkire. Koguo ithuĩ nĩ twĩrutĩire ta mawakiri nĩ tũkũrũgama na kĩhoto gũkũ Kenya, nĩ tũkũrũgama na mũkenya wothe ũrĩa ũkorwo akĩhinyĩrĩrio nĩ thirikari nĩ ũndũ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twahĩtithirio ta mawakiri kwĩna muma twanyuire wa kuhakikisha atĩ nĩ tũratetera constitution na nĩ tũratetera kana tũka defend justice.